Nĩ ambunge arĩa merĩga gũthurwo nĩguo kũrũgamĩrĩra icigo citiganĩte cia ũmbunge makĩyandĩkithia na kũneana ndũmĩrĩri ciao cikaro-inĩ cia mbunge gũkũ Nairobi. Kuma kũheana maratathi marĩa mena ndũmĩrĩri cimakoniĩ, kũheana mbica ciao, kandi cia NHIF na NSSF, ambunge aya magerera mũtaratara ũrĩa mũruti wĩra o wothe ageragĩra rĩrĩa arandĩkwo wĩra. Amwe a ambunge aya nĩ arĩa marathurirwo mbunge-inĩ rĩrĩ rita rĩao rĩa mbere. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra na kũhe kĩheo na gũthura ta mũtongoria, tondũ mũtongoria umaga na igũrũ. Wa kerĩ njokeria andũ a Laikipia ngatho nyingĩ mũno na ndĩmere gĩkeno kĩu ndĩraigua ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wao. Ndĩraigua njoketie ngatho mũno makĩria. Ndĩroya rũgendo rũu tarĩ interview. Atĩ nĩ ndarũgamĩte mwaka wa 07, mwaka wa 2013 na mwaka ũyũ wa 2017. Ngoiga nĩ andũ a Dagoretti South maranjĩkaga interview. Wa mbere nĩ ngũcokeria andũ othe aya ngatho itarĩ gĩthimi, tondũ mathura njikarĩire wheelchair na mathura nginya ndĩ thibitarĩ na mathura na njĩra nene mũno. Nĩ nĩrona Anjumbe nĩ very excited kuona mũkũrinũ wa mbere, nĩ tondũ this is the first time in the history of this country tũgũkorwo twĩna mũkũrinũ wa mbere mbunge, na nĩ nĩregua ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ingĩ nĩ natonya in the Guinness Book of Records ya gũkorwo nĩ MP wa mbere mũkũrinũ kuwakilisha constituency thĩinĩ wa parliament. No ona kũrĩ ũguo, kuma na arĩa marathurirwo rĩngĩ icigo-inĩ iria mararũgamagĩrĩra mbunge-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho, na njokeria andũ a Mũrang'a ngatho nĩ kũndũ wa kũnjĩtĩkia na kũnyenda na mũno kuga maitũ ndacenjagio kũrĩa Mũrang'a marogire maitũ ndacenjagio na ndĩnyina wa kaunti no kũmera nĩ ngũruta wĩra na kĩo. Koguo nĩ njokageria andũ a Kieni ngatho tondũ ũngĩrora Nyĩrĩ yothe, ũrore Laikipia, ũcoke ũrore kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, tiga kanini kega ũrahonokire itĩ icio ciothe cia mũmbunge, cia seneta, cia women rep, cia governor, no gĩtuĩkire nĩ gũgĩcokio na ngakiuga nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na wĩra nĩ tũkũruta. Ona arĩa marĩ ambunge mĩaka ya hau kabere makĩhotwo ithurano-inĩ thiru, no maraiyũkio hotani rĩngĩ gĩthurano kĩa mwaka ũyũ mauma gũkũ ta mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Amos Kĩmunya. Njokeria ngatho andũ a Kĩbĩbĩri tondũ nĩo matuire itua rĩu rĩa kũningĩrĩria njoke, na to kũningĩrĩria macoka makĩnyitĩrĩra na kura ciao hĩndĩ ya nomination na ona kinya hĩndĩ ya the final election. Kũngĩ nakuo marĩtwa ma arĩa mahĩtũkĩtio nĩguo kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũspika mbunge-inĩ ya bũrũri ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate nĩ macabithĩtio. Arĩa makarutana thithino mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ andũ atatũ, arĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ speaker Justin Muturi, Noah Migundo na Washington Onyango. Nakĩo kĩhĩtano kĩa ũspika wa mbunge ya Senate kĩgucĩrĩirie ahũranĩri mũgwanja, arĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ speaker Ekwe Ethuro, ũrĩa ũrarĩ gavana wa Bungoma Ken Lusaka, ũrĩa ũrarĩ senator wa Migori Wilfred Machage, ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũseneta Nairobi Ramesh Chandra Gorasia, mũteti Farah Maalim, James Ondicho na Paul Rifathi. Na arĩa mahĩtũkĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũnini wa speaker wa Senate nĩ senator wa Nairobi Johnson Sakaja, senator wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata, senator wa Kiambu Kimani Wamatangi na senator wa Naikuru Susan Kehika. Thutha wa ambunge arĩa mekũmba mbunge 12 kwĩyandĩkithia mũthenya wa ũmũthĩ, Jumatano nĩ kũruta kanya kũrĩ maseneta ona kwĩyandĩkithia thutha wa maseneta na ambunge acio kwĩhĩtithio mũthenya wa Aramithi, kwĩhĩtithio kũrĩa gũkarũmĩrĩrwo nĩ ithurano cia maspika a mbunge cierĩ. Mwena wa Wĩrigi, Inooro TV, icikaro-inĩ cia mbunge Nairobi.